Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Nĩ imagine kũrwara mĩaka 15 plus. No uri muoyo 15 years plus. Tahura mbica. Unyuite dawa ngũnia ĩno yothe. No uri muoyo. Na ingĩ nyingĩ makĩria citarĩ ngũnia-inĩ ĩno. Ndĩraria ũhoro wa dawa mĩthemba ĩno. Dawa mĩthemba ĩno ũrona igĩirwo haha, na ĩngĩ mĩingĩ ĩno ũrona metha igũrũ ĩnyuĩtwo nĩ mũndũ ũmwe. It is not a joke. Ruo generally nĩ rũingĩ tondũ na painkiller di ona ingĩnyua brufen ndĩndeithagia, ona ingĩnyua panadol ndĩndeithagia no mũthĩ ũyũ tondũ brain yakwa nĩ register kũnyua high level ya painkiller. Rĩu nĩ ndarĩ na ruo rũnene mũno na kurega kuona nĩ kwa makirie tona nĩ nderaga Ngai ona angĩkorwo nĩ ngona Ngai o ngona tu mũndũ ndirenda maũndũ manene na harĩa ndĩrakinya. Rĩu thĩna ũrĩa warĩ mũnene mũno hĩndĩ ya mami, hĩndĩ ĩyo ndĩratungatwo nĩ sister in law na my brother, mami nake atungatagwo nĩ baba gĩcagi ena arthritis, ndahotaga gũthiĩ ona thaa ici nĩwonaga nĩ ara struggle, ndahotaga gũthiĩ. Rĩu niĩ ngĩhĩhwo kĩoro nake mami arahĩhwo nĩ baba gĩcagi. He hĩndĩ ndahinyĩrĩkire na hĩndĩ ĩyo nĩ ndakoretwo ndambia gwĩtwara hanini. Na nĩ ndathire gĩcicio-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndonire the 14th month. Gũthiĩ gĩcicio-inĩ ndona ũrĩa hana. Yugaca tondũ ndũrĩ na nginya eyebrows butu, njuĩrĩ nĩ munyũkĩte, ndwara ũhana yani ironda njũru ta mũndũ wa mahĩa biũ. Na nĩ ndirikanaga my sister wetagwo Rose nĩ angorire gĩcicio-inĩ ngĩrĩra. Kĩmwĩra ũũ nĩguo ndĩrahanaga tondũ mami ndionaga hĩndĩ ĩyo ndareact na dawa. Ũũ nĩguo ndĩrahanaga. Na ngĩmwĩra ndirona ka ngũtũra muoyo. Kaba kwehera thĩ. Mwĩrĩri nĩ ndakũgeithia mũno makĩria mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Tũrorete thigũkũ ya Christmas rĩrĩa haraya mũno makĩria. Na ngĩhoka no ũrathiĩ na mbere na gũgĩtirithia wega mũno makĩria na ũraruta wĩra o gĩtwĩroragĩra na maũndũ mothe magakorwo me mega. Rĩu rĩ, tahũra mbica ũnyuĩte dawa ngũnia ĩno yothe no ũrĩ o muoyo, na ingĩ nyingĩ makĩria citarĩ ngũnia-inĩ ĩno. Ndĩraria ũhoro wa dawa mĩthemba ĩno. Dawa mĩthemba ĩno ũrona igĩirwo haha, na ĩngĩ mĩingĩ ĩno ũrona metha igũrũ ĩnyuĩtwo nĩ mũndũ ũmwe. It is not a joke. Rĩmwe na rĩmwe nĩ twethaga maũndũ marĩa Ngai ekĩte. No tarĩke ngwĩre, hĩndĩ ĩyo kuona ngũnia ta ĩno ĩnyuĩtwo nĩ mũndũ rĩ, ndũrabatara gũka ũhunjĩrio kana ũthome maandĩko. No maya nĩ maandĩko maiganu ma atĩ Ngai nĩ ekaga, na Ngai nĩ athikagĩrĩria, na Ngai nĩ onaga, Ngai ndanogaga, Ngai ndakuaga ngoro we wakua ngoro, Ngai ndaritũhagĩrwo, Ngai ndaroraga matukũ marĩa ũrwarĩte agĩũka gũkũhonia, no atua kũhonia. Mũini wa rwĩmbo aroigire ahonagia biũ. Mũthenya wa ũmũthĩ hostete mũirĩtu wĩtagwo Caroline Ndũng'ũ kana Kari Ndũng'ũ, na nĩ mũndũ mũingĩ enda wĩrute nake thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, nĩ tondũ egũtũra arĩ testimony, egũtũra arĩ kĩndũ andũ marĩroraga makona ũrĩa Ngai ekaga. Ndio twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ. But before ndĩmũkaribicĩte haha na ngwehereirie ngũnia ĩno tondũ ihũire dawa makatoni bũyũ kuma harĩa onire acige. Hĩndĩ ĩyo nĩ ciaingĩha mũno, imwe nĩ ciatetwo no akĩona aca, reke ici cituĩke mũira. It's really amazing. Rĩmwe na rĩmwe nĩ ngenaga nĩ Ngai tondũ ndarora maũndũ ta maya ngiumĩrĩria mũndũ mũrwaru ngamenya no ekũhona. It doesn't matter the time. Nĩ imagine kũrwara mĩaka 15 plus. No ũrĩ o muoyo 15 years plus. Na mũndũ araturwo nĩ guoko kana kĩera wiki ĩmwe ũkona Ngai ta gũthũire. Rĩmwe na rĩmwe nĩ tuthiaga gũteta ũguo. Na rĩmwe tũkaroraga ciĩko cia Ngai tũkeruta maũndũ na maũndũ marĩa marahanĩka. Ngai nĩ akoragwo rĩmwe agĩtũrora tũgĩcokia. No akenda tuigue testimony ta ĩrĩa ndĩrakũrehera mũthenya wa ũmũthĩ
rimwe no wega ugicokia ukarora testimony ta ici wanyitha horo cio kamuiria kureheire Caroline Ndongo nigetha twala tuteretange nake Kenyebe nguririkanie ati kuria Atlanta Highway Gardens mwena wa Kajiado twina project ikomeire highway project turakwenderia bei yethe muno makiria maita maingi indo cia highway ni cia nendio goro muno ithuĩ nĩ tũroraga maũndũ maingĩ tũgĩkwenderia project na rĩu ĩno ĩretwo Atlanta Highway Gardens tũrakwenderia ciringi 670,000 onakorwo ikomeire highway tu no twende onawe ica ikuhĩ kana kwa ihinda inini ũkorwo ũgĩthondeka mbeca deposit ĩrĩa tũragwĩtia nĩ ciringi 100,000 na koguo kagĩa na mweke wa gũkorwo ri ũmwe wa arĩa marĩ mbere mũno ũkĩhota gũ celebrate kwĩgwatĩra broti na mbeca nini mũno makĩria broti ikomeire highway mũgũnda nĩ mũirige ũgekĩrwo gate ya cuma na mesh wire na ũgatinangio mabara ũgekĩrwo beacons na maũndũ mothe nĩ mega kĩrĩa ngũkwĩra nĩ atĩ we ũkĩigithia haha ũmenye atĩ waigithia kũndũ prime kũndũ kũrĩa ũroima Nairobi na gũtirĩ handũ ũraranga tĩri ũgathiĩ nginya mũgũnda-inĩ wĩra-inĩ wanyita horo cio ũkaingĩra Mombasa Road ũkaingĩra Gĩtengera ũgathiĩ Isinya kuma harĩa Isinya is 55 minutes ũcio wakorwo nĩ mwega rĩu kĩrĩa ũgwĩka ũgũka inbox wahota kũgwĩra ũkore ndĩna offer ngũnengererie ĩyo ndigũkwĩrĩra haha no ũngĩngora inbox wahota kugwira offer gwenda uke nigetha turikiririe phase 1 itigarite broti nini muno makiria namba ni 0798 008 008 0798 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 ungejaga neyo no unyite Mr. Maina newe wengi project yo itagwa Atlanta Highway Gardens courtesy of Maliland Realtors Limited yaure turakwirire wakigura mugunda na wagia na tutaitori taito nĩ njega mũno no ũngĩmĩiga ũru no ũcabe tondũ kuona taito ĩngĩ wa ya mwaka mũgima rĩu wona taito ĩyo ri hena safe box harĩa ũrĩigaga indo ciaku na to taito nĩ document cia cukuru marriage certificate birth certificate atĩ ũmũthĩ mũndũ agĩkũhũrĩra kwĩre ta ndũmĩra birth certificate yaku ũgũthiĩ harĩa safe-inĩ ũmĩrute na ĩgũkorwo ĩtaitĩkĩirwo nĩ maĩ ndĩngĩhĩa ĩ handũ very safe safe ĩno ĩna cabi igĩrĩ na ĩna password na nĩ hũthũ kũmĩhũthĩra na toro ũguo tũrakũrehera nginya mũrango-inĩ wa gwaku na ndĩrĩ na goro kwĩna nini ya gatagatĩ-inĩ nene hũra namba ĩno ũtarĩrio ciĩgiĩ safe 0798 008 008 008 wĩgwatĩre na safe wĩna wĩra ũka holiday hagũkoma hatigakũhe stress tondũ Cool Palace B&Bs mekuo nĩ ũndũ waku wa mbere mena ofici harĩa Muthaiga Square harĩa Muthaiga o harĩa ũguo ahĩtũka Maithori Hospital hau bara-inĩ ofici yao ĩrĩ kũu Wing C room number 110 first floor nĩ ũkũmakora kũu na nĩ kũndũ gũthaka mũno actually face ya Cool Palace ya wabici nĩyo ĩrakwĩra rumu ciao ũrĩa ihana mena rumu cia 1 bedroom 2 bedroom 3 bedroom studio apartment na ingĩ nyingĩ koguo hĩndĩ ĩno ũroka thigũkũ no mahũrĩre thimũ ũbook thikũ iria ũrenda gũka gũikara Kenya nigetha ukore rumu yaku iharĩrĩirio wega na ciana ciaku macoke to ũguo tu magakũgĩra airport nigetha ũtuĩke atĩ we no wahota kwĩgwatĩra no wahota kuka ukome handu hega ikuria Rwaka Kiambu Road bypass Roysambu Social Estate Greenspan rĩu wĩbange tene nigetha kũngĩtuĩka atĩ nĩ ũroka ari mamenye mũthenya nĩ ũrĩkũ ũroka ona wakinya ũtukũ no magakũgĩra namba nĩ 0748 07480 0748999 ndĩkĩrĩrie na Express Terrazzo Center yuka kũria mwena wa bypass we oraka flat we oraka nyũmba ya gũkomborithia we oraka nyũmba ya gũikara we oraka mũkawa we oraka kanitha wabatara Terrazzo tũrĩgire nĩ kũrĩa kwa Express Terrazzo Center na by Express Terrazzo Center nĩ gũkũhe me harĩa bypass wahĩtũka RFH Hospital namba yao nĩ 0798 333 000 0798 333 mahũrĩre nigetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega wow rĩu ndĩrenda kũgarũka mwana ũyũ ũngĩ nigetha gũkaribicĩre mũgeni wako ahithĩtwo nĩ ngũnia ĩno by the way nĩ njũĩ kũriga gũka ndĩona mũgeni ahithĩtwo nĩ ngũnia ĩno rĩu rĩ kendũgame wehererie ngũnia ĩno nigetha twĩke atĩa tuone mwene ngũnia ĩyo nu no rĩu ndaikaraga ngũnia-inĩ ngũnia yũkĩte tu ĩta testimony ona ndangĩciĩta ndawa ciakwa ici ti ciake ici rĩu ciaguo nĩ gũthiĩ Kenya National Archives nigetha ciĩroragĩrwo atĩ he mũndũ wa survive anyuĩte ndawa ici ciothe na arĩ o muoyo ndikana rwathi wakora ngari ĩkĩte accident ĩgathira piũ no ũrĩa warĩ thĩinĩ gwatuĩka arĩ o muoyo
Riu ri na wonete ici ciothe urauga baruthi ari okuo wi murata wa ma na wa bata kuri ithui angikorwo ni ukwenda gutwika umwe witu thiini wa channel ya Baruthi wa Thayo TV hihinya button ya join area rigainie na kiugo subscribe no cagure gatagati-ini ka lifetime membership Baruthi TV partners na Baruthi TV diehards. Baruthi TV wega umaga na mucii. Hello dito. Let me get a na leo muoyo. Wow, mwana wa itho. Yes. Karibu wonko kwa Baruthi wa Thayo TV. Asante. Ndakena na gukuona. Ndakena nani. Ndu marigwo mwene Dawa icio ari muoyo. Ndumera wiho. Ndiri oho. Na no ratugatira Ngai. Amen. Karibu sana thiini wa Baruthi wa Thayo TV. Asante. Ndakena na gukuona muno. Geithia murori wa Baruthi wa Thayo TV na kamera iria. Mwathani agocwo amaritwa ni Caroline Wairi Mundungu na ndiracokia ngatho ni gucoka thiini wa wikaro uyu wa Baruthi wa Thayo ndi muhotani na ndi mundu rwirirwo ni Ngai bara-ini ndito na ngatuika wa kuhotana na ni uyu na ni moyo na ngigoca Ngai na ngimutumikira. Wow. Yes. Riu Karo ici ni imwe cia ndawa iria turutite haha gatagati ka ndawa nyingi muno cikomete haha. Yes. Riu werorera ngunia no wiraga Ngai ati twambiririe na ngunia tondu nie ni hea stress. Nderorera ngunia ni njiraga Ngai ni thengio ni tondu ndananyua ndawa na ndirĩ ndagia kidney failure. Ndananyua ndawa na ngatuĩka ndĩ mũhotani. Na rĩu nĩ njĩraga Ngai nĩ thengio na nĩ kũnyua ndawa na ngakinya hau nginyĩte tondũ kũrĩ wanyuire na igĩthũkia ini, kũrĩ wanyuire igĩthũkia kidney, no niĩ ndanyuire na harĩa citeithĩtie nĩ iteithĩtie na ngakinya hau ndĩ mũhotani. Amen. Riu Karo ngunia no tondu ni ngunia ngwiciria gutura iroragirwo ni andu na merutaga nayo ri. Yes. Ndore muikaranagia nao mamiona ri. Meciragia ni yao makorwa na mamiona. Andu aria tuikaranagia nao maona ngunia no kuhe Ngai ugoci tondu manona na makagerera na makona ti theru ni ti theru ni ndi muhotani ni undu wa maundu maria ngereire. Na ngonia eno ti ngonia huthu ni tondu ni ngonia ehuthirite mbeca nyingi tondu ti ndawa ya ciringi imwe. Na all no makoretwo me support system nene ona the society at large. Na nikaba guturira Ngai na kwaga kurwo ni hinya ni tondu ungiciria uhoro wa ndawa ta ici o hindi ndawa na ugakinya ati ni urakinya handu ndawa icio nduracinyua ni uhoti na hinya wa Ngai. Yes. Ni makinyaga handu magetanga kariguo muretanga niki kiramugia kiki kiramumakia ni undu uriku Ngai etangihota hari gwitanga matiri metanga ni tondu nie ndimonagia gwitanga gutiri na bata na ngamonia ndiri njamba ona kungikorwo maundu ni marituhite na gugakorwo maundu maroneka kai gutarakinya mwisho ndiri ndakinya handu ngorwo ni hinya na ni tondu wa hinya uria wi thiini wakwa na nie mwenyewe nditakaro kumonia ni ngutoria nao magatuika maria torio tanie. Yes. Wow. Yes. Tereketo tumenye Karo ona makiria. Karo uyu wetagwo Karo ugu marito mothe imite na gukire ati agikora haha ndienda kwa si mundu wothe ni araririkana. Nyendaga uiro uyu weruhagira ni tori thoma mandiko wathomithitio last year ukigwo makweruhira ringi. Yes. Ni njitagwo Caroline Wairi Mundungu
ngaciarirwo Kandara ni aciari eri Sara wa Rugurundumu na Joyfrey Ndumu Ngahu tuciaranĩirwo tũrĩ andũ kenda ndi 8th born I'm second last na gwitũ nĩ Mũrang'a kũu Kandara na ndĩ mũirĩtu wakũrire o tarĩ angĩ no ũrĩa gwokire ndarĩkia form 4 nĩguo ndambirie kũigua complications haha na harĩa na mũtũrĩre ndũkoretwo wĩ the same for the last 16 years no ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ arĩ gĩtũmi kĩa maũndũ mothe no hotani nĩ wake na nĩguo tũkire kũraha ũmũthĩ. Koguo mũtũrĩre waku warũgamire the last 16 years? Yes. Nĩ hĩndĩ ũracokereirie? Nĩ hĩndĩ ndĩracokereirie na nĩ hĩndĩ rĩu ndĩrahota kuga I'm fully restored na Ngai nĩ acoketie kĩrĩa gĩothe kĩarĩirwo nĩ ngigĩ nĩ atuĩkĩte wa gũcokia na no arathiĩ na mbere gwĩka magegania mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ ona gũkoma nĩ ndĩrakoma wega na ngokĩra wega itarĩ na complications na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho. How did you end up here? Haha ndaendire up ndambĩrĩirie gũturwo nĩ mũgongo wa thĩ na hau niho ndathire ngĩkwo diagnosis ngĩrwo ndĩna brucellosis na from there brucellosis nĩ yathondekirwo na ngĩthecwo macindano maingĩ mũno 46 ona imwe ndathecagwo ciero ningĩ nĩ gwethagĩrĩrwo wa gũthecwo tondũ rĩu thutha nĩ kwathecetwo gũkanoga na nĩ ndamĩhũthĩrire for a long time tondũ ona ndathecwo 46 bado no ndathire na mbere na ndawa na rĩu after kũrĩkia ndawa icio cia brucellosis we Friday, it was Friday November. We Friday nĩguo ndaiguire mwĩrĩ nĩ warega piũ gĩtuĩka like immobile kabisa. Na rĩu I think ndawa icio nĩ affectire na macindano mau. Rĩu nĩguo gwatuĩkire ndĩna thĩna wa nerves na muscles kũrĩa ndakorirwo nĩ ndarigitagwo Kenyatta for a long time na mathibitarĩ maingĩ na nĩ ndonaga neurologist na mũtũrĩre nĩ waritũhire mũno. Na from there life became hard and hard tondũ rĩu mathĩna ma nerves na muscles makĩringa nyingĩ mathĩna mangĩ ma reaction ya ndawa makĩthiĩ maringĩte nĩ ndagĩa mathĩna ma thyroid nĩ ndagĩa rĩu immunity yatuĩkire so compromised na gũtirĩ ũndũ itarĩ ndagerera mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa so maũndũ nĩ makoretwo me hard o mũthenya na ngakorwo nĩ ndĩrekwo therapy gwakorwo maũndũ nĩ maingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa ona rĩu ona reaction ya ndawa yoka ndwara ikiuma na no nĩ ciagĩcokire maitho mationaga nĩmo ma-isolate nĩkĩo rĩu njĩkĩraga mewani nĩmo ma-isolate ici nĩ spare parts cia Ngai nĩmo ma-isolate tondũ nĩ njĩkĩraga mewani tondũ ndionaga for 13 months tondũ maitho nĩ matuĩkire isolated and from there rĩu wakoraga ũyũ ũtahonete kwĩna ũndũ ũngĩ ũyũ ũtahonete kwĩna kaũndũ kangĩ kagundwo rĩu ũgakoraga ona thĩna wa nerves na muscles ũtahonete kwĩna problem ya reaction ya ndawa kwĩna problem ya thyroid kwĩna problem ya depression so ũgakoraga ndawa ũranyua cia different disorders and different problem. Hĩndĩ ĩyo ũrĩte maitho no ũranyua ndawa? No ndĩranyua ndawa na hĩndĩ ĩyo njũrĩte maitho ndirahota nginya gwĩtwara tondũ rĩu ndonũkĩte ngothi yothe I was so sensitive ona ndiahotaga gwĩka ũndũ ona ndingĩemiririe tondũ nĩwona rĩu ngothi yũnũkĩte imana na ndwara rĩu no nginya ũngĩekĩirwo maũndũ mothe na before that no maũndũ mothe wekagĩrwo so mũtũrĩre warĩ from here to here gakoragwo wĩ gĩtanda-inĩ o through nĩ ũranyua ndawa 30 tablets per day from different things and different diagnosis no Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ arũagĩrĩra ciana ciake rĩu ĩkoretwo from A to Z from BB nĩ ũthire nĩ werwo hega surgery wagĩrĩirwo gwĩkwo na hĩndĩ ĩyo no ũrekwo therapy hĩndĩ ĩyo no ũranyua ndawa hĩndĩ ĩyo no ũragerera no ũrekĩra ndawa maitho no there were so many problems ndaĩ na thĩna anga kĩndũ compromise-irwo so wakoraga ndĩna maũndũ maingĩ me hamwe manyitanĩte na rĩu ũgakoraga ndawa ciathiaga ikĩingĩhaga imwe nĩ ciethagwo ikaga imwe igakorwo nĩ tũretha mũno tũka struggle but I thank God nĩ ũndũ wa providence yake. Yes. So you experience pain thĩinĩ wa mwĩrĩ wako mĩaka mĩingĩ? Yes.
We're talking of the last 16 years. Yes. My question is, Yes. Hidio within wa Ndwari icio tondu gwe dawa imwe wanyua igathukia kuria kungi. Yes. Ugathonde kugu the more uranyua dawa the more irathi ciongereire. Tondu irathi githukagia kuria kungi ukongerera dawa ingi. No wakinya handu maundu mothe no uteithirio. All of a sudden maitho ni mwara. Koguo riu nginya ona kaboke ona gae ogiteithagio riu ningi turona for 13 months. Yes. Mwara maitho ndwakinyira handu ukirigwo kai Ngai wakirikia na ni riu ningi kana atia. Riu ni kwari kuritu muno. Na ruo ni ruingi ngereire. Ruo generally ni ruingi tondu na painkiller di ona inginywa brufen ndeithagio ona inginywa panadol ndeithagio no muthi uyu tondu brain yakwa ni register kunyua high level ya painkiller. Riu ni ndari na ruo runene muno na kurega kuona ni kwa makirie tona ni nderaga Ngai ona ngikorwo ni ngona Ngai o ngona tu mundu ndirenda maundu manene na haria ndirakinya. Na sister in law, wife to my brother, mena Njoroge, my brother. Ni mang'ang'anire muno tondu nio maheaga guidance tondu na twathie bara ni kwari kuritu muno tondu no nginya ngiekirire iratu soft tondu nona no unukite ngothi ruga kothi gathini niko gatigitwo na riu ndurona na riu no nginya akunyite moko na moko mari aranyitha kukoranga atia ni bwathia ta kana karatangatanga na ndirona riu no nginya heo guidance ni your sister akunyite no aguthambie niwe maundu mothe zindacokire an adult to be an infant. Riu kamundu mugima agacoka kana pio of which ni happenete ona before. Riu ni haritu muno na ni ndahoyaga Ngai o muthenya ngona tu ona Maithori ona tha icio guo mariraga ito ni makiriraga tondu tear duct na mucus membrane ni atwikire compromised kidogo ni njira Ngai ni thengio ni marire no ni ndirona Mr. Farothi ni ndirona my mom ni ndirona uria kurathie na mbere na ni njokagiria Ngai ngatho ni tondu wa kunginya ikiro icio na kundwara ikiro nyingi na kuria arandwara ni kuraihu na ni njiraga Ngai ni thengio. However matio na hiccup ciana ingiha ndire ndorwo ni hinya ona ruo rwa ingiha yes ni rwa ingiha nginya ngahurira mami ngamuria mami kawanjiara kwa thiri ati atanjira wanjiara muthenya uria wanjiarire waririe muturire uriku thiine wakwa na ni ndari na ruo ruingi muno ruo rwa nduaga so mad sometime ni ugeire depression ni ruo ni kurituhire but I thank God ni tondu waikiro icio anginyukitie o muthenya yes mamu wanyu oigaga atia riu thina uria wari munene muno hindi ya mami hindi yo ndiratungatwo ni sister in law na my brother mami nake atungatagwo ni baba gicagi ena arthritis ndahotaga guthie ona tha ici no onaga ni ara struggle ndahotaga guthie riu nie ngiheho kioro nake mami arahehwo ni baba gicagi. Riu life was so hard in our family. Riu family ito yahanaga this morning in a level whereby gutiramenyeka ni atia no ni nderaga Ngai ni ukaihuria gikeno muthenya umwe ni tukagoca twine ugoci na riri ni ciaku mukuri na ni ngenaga ni tondu waikiro icio ndahoire tondu Ngai ni iguaga gutimakanagia kana eguka kuhingia kioneki after how many years no ni ndamwetagirira o akinjiraga ni ngahingia mwana wakwa ni uririte Maithori ma ni ngagiria na ni amagiretie na ni ndirera Ngai ni thengio. Yes. Building your dream home, rentals or commercial property? Are you looking for durable, low maintenance, eco-friendly and design flexible materials for your construction? Express Terrazzo Center is your one-stop shop for all types of terrazzo materials including white cement, marble chips, strips, skirting nails and non-slip timber. Hello and welcome to Express Terrazzo Center. We offer all types of terrazzo materials including white cement, all colors of chips and polish. Our chips come in 3 different colors, white, black and cream, which can be customized for different areas such as kitchen countertops, flooring and walls. We also offer fixing and delivery services across the country. At Express Terrazzo Center,
We have 3 different colors of terrazos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Visit us at Ruiru Bypass, Kamakis, near RFH Hospital, 3 kilometers from the roundabout, or call us on 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Let me ask you. Yes. In life, ni kuri maundu mundu atakoragwo abangite. Yes. Undu wa gukurire at what age? Ilinipata at 21 years. 21. Yes. Hĩndĩ ya kairĩtu gakoragwo nĩ kũrĩkia karĩkia cukuru. Yes. Koguo nĩ hĩndĩ mũtũrĩre wa mũirĩtu ũrambia. Yes. Mũirĩtu ũguo nĩguo athiaga gathiĩ ahikĩte gũthoma college na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Yes. When watigwo into a standstill. I mean, ndoragia Ngai rĩu rĩ, what about my life? He handũ hakinyire. Tondũ ndambĩrĩirie kũigua mwĩrĩ ũru ndĩ 19 apo 20 niho ndambia kũigua kamũgongo gathĩ akĩndura. No 21 nĩguo maũndũ ma complicated piũ ngĩtuĩka immobile. No nĩ gwakinyire handũ nĩ tondũ nĩ ndakoretwo ona graduate Kenya Institute of Management ndoro nĩ ndarĩ na mwĩrĩ mũru piũ. Nĩ hakinyire handũ ngĩra Ngai. Haya nĩ thiĩte nginya college? Nĩ ndathire college, nĩ ndathire Kenya Institute of Management, ona graduate ndarĩ mũrwaru. Tondũ nĩ nderaga my brothers mamenye ũrĩa tũgũthiĩ handũ kamũkawa-inĩ nyinũke, nyone to ona ndiakomaga ona the whole night. Ona ndainũka nĩ ndaritũhagĩrwo mũno. Rĩu nĩ ndaigire atĩrĩrĩ, Ngai niĩ ndigakũria why me kana nĩkĩ niĩ, no nĩ ngũtũra njĩraga ngoma try me. And nĩ nderire Ngai atĩ ona angĩkorwo ndigathiĩ nĩ ngakiritana nginye kũrĩa ndathiaga. Nĩ ndarĩ na hinya ũngĩ wa thĩ na ngiuga ndigwĩ compare atĩ my friends makinyĩte ha, tondũ harĩ gĩtũmi nĩkĩ kĩratũma niĩ ngerere maya. No ngũtũra ngwĩraga atĩrĩrĩ, Ngai gĩtũmi kĩrĩa wĩnakĩo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, na tondũ wanyũmbire ũnjũĩ na nĩ wanjũĩ kuma njiarwo kuma nda-inĩ ya mami witũ, ngũgũtũrĩra we. No cio ndũ nĩ waheaga hinya mũno, no despite nĩ ndaigaga ndikeũria why me, no nĩ ndatũraga njuaga try me, meaning atĩ ngeria no gũkora cũrũ ĩtoragwo nĩ hinya, ũgũkora cũrũ ĩtũraga ĩyũmĩtie nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Na rĩu ũguo nĩguo niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩndũrĩtie mĩaka ĩyo, atĩ ona ndahinyĩrĩrĩka atĩ ona woka thibitarĩ Mr. Barothi ndakwĩraga no gũkwagĩra. All is well. Ĩyo yarĩ slogan yakwa. Na korwo nĩ ndeheririe slogan ĩyo, ndiũ kana nĩngĩtũraga muoyo. Rĩu my inner being yatũraga ĩinaga manene ona kwaritũha atĩa. No ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte survive all this medication, survive all these x-rays na maũndũ maingĩ, kũgarũrwo thibitarĩ up and down, kũhiũranio haha na ruo rũingĩ, macanjarĩ hapa na pale. Na nĩkĩo ndũrĩte nĩ tondũ wa slogan all is well. Hĩndĩ ĩyo warĩ mũrwaru rĩ, weraga Ngai atĩa? I mean, no nyende kũimagine mahoya maku makoragwo is it thanksgiving prayer, nĩ mahoya ma bara, no he mahoya makona bara, he mahoya ma regrets, he mahoya ma gwĩcokia, wahoya gũkera Ngai atĩa? Hĩndĩ ĩyo ngĩgerera bara icio hau ndũmwe nderaga Ngai that I'm not a victim, niĩ ndirĩ wa kũhinyĩrĩrĩka, ndĩ mũhotani. Na hĩndĩ ĩyo wĩna maũndũ macongio na matangĩendeka, no ona mũndũ nĩ okaga, ona hĩndĩ ĩno ndarwara ironda mwĩrĩ wothe everywhere, ndatũra Kenyatta mĩeri 8 ndĩ njaga, mũndũ nĩ okaga hĩndĩ ĩyo nĩ ũranunga ndũrona wĩ kiribu-inĩ, no thĩinĩ wakwa nĩ ũrona mũndũ wa thĩinĩ nĩ waragia ũhotani mũno. No ndiakinyire handũ atĩ ngĩgĩa na mahoya ma gũ-complain kana kũ-lament. Nĩ ndaririkanagio thĩinĩ wa ibuku rĩa Colossians ndaci atĩ tũhoyage na tũtũragĩre Ngai tũtegũ-complain. Ngai nda-complainaga, na nĩ ndaheagwo hinya nĩ ũrĩa Paul agereire so many afflictions kana mathĩna maingĩ
no gutire handu Paul a reflectire mathina na riu undu ucio ni undu wa kumenya kirikaniro na kunyitithanio na Ngai muno muno ni ndakoragwo njui atiriri haha ona ngikorwo ruo ruhana atia ona ngikorwo hana atia ona ngikorwo kurituhite atia goca tu Ngai na ndiko reflect mathina anymore na ne ngurugamirira uhonokio wakwa gutiramakania yes affliction tutiacuirwo ni iguthira no ici ciakwa ni too much yes na ciina ruo na ciina thoni na ciina maundu ona ta mataramenyeka ni manako no Ngai we niwe nguguturira I will no longer be a victim but I will always be a victor. Icio nicio declaration ndamikaga with a thanksgiving prayer. Ni wega Ngai ni unjui wanjui kuma tene na kuri urandwara ni kurai ka perspective kau niko gatumaga ndure muoyo tondu haria ndinyitiriire hena strength iretarainainio ni maria marangora physically. Okay, no ni uri wa hinyiririka ukaigua umuthi ndiko ya kawaida. Today I have to change my prayer. Riu Ngai ni arathakira. He hindi ndahinyirikire. Na hindi oni ndakoretwo ndambia gwitwara hanini. Na ni ndathire gicicio-ini hindi oni ndonire the 14th month. Guthie gicicio-ini ndona uria hana. Yugas tonduri na nginya eyebrows butu njwire ni munyukite ndwara uhana yani ironda njuru ta mundu wa mahia biu. Na ni ndirikanaga my sister wetagwo Rose ni angorire gicicio-ini ngirira kimwira he unugo ndirahanaga tondu ame ndionaga hindi yo ndari atina Dawa unugo ndirahanaga arafu nuona riu ni undu ni ndageragia kuthie fara with ka confidence kani no athia okagwa ringi marini to maitho matirona wega ni hindi mambiriria kuhinguka na ngimwira he ndirona ka ngutura muoyo kaba kwehera thi na hau niho riu ndageire depression njuru muno na ngiambia kugia ta ndirenda kwimena kugia gukinya level ru ya kuigua I need suicidal mode ni okire muno ire na riu my counselors they were very much in touch kuni encourage no through those encouragement however ni hari harito tono na riu suicidal mode okite ni gukorwo ni usinkite muno into depression na riu ni harito hete because ni ndaiguaga I am no longer need to live anymore. This affliction are so much on me. Na ngira Ngai it is well. Na ni ndamanuvire ihinda riu ni riari ririto tondu riu suicidal mode ciguka kwe mundu ina depression ni harituhaga no ni hari na andu mari ta pillars my counselor and my sister-in-law and Njoroge they really supported me and they really gave me hope makijira atiriri Karo ni ugutura na rugamirira witikio cio na ru ni manjokirie magomano-ini ma hinya uria ndaturite naguo from the word go. Yes. Have you ever been judged by people? Yes. Hindi wi murwaru. Hindi yo ndi murwaru ni ndagereire ruo ruingi muno and I'm not ashamed to say this. Andu aria wiciritie ni magukuhe support system ya gukwira Karo ni kuri Ngai. Karo we umie tuthie rugendo. Andu acio nio makuhitaga. Na magakuhura muno makambiriria judgment utara understand na makaiga maundu matari kuo na mundu uri ngiokire nyumba gukuona no agutigana kironda kurerirwo na at the end of the day ni kwarituhire muno na ni da enrolled into the world of bitterness and unforgiveness to darigagwa atiriri how ni thiri kwino ezin mundu uri uragerera marito no yo rahinyiririo na aria marakuhinyiria ni andu moi Ngai na ni nderire Ngai ndukana kinye handu ati ngona andu aya ndiriganirwo ni kiwanjitire na riu handu hau ni hatumite ngiena ka sort of kai kwi reject kana kwiyuria kana kuona kari kai mathina maya kai we watuirwo wa mathina no ni hakinyire handu still through the pillar ya my brother my sister na my counselor ni manyonirie the perspective that andu ni andu na ni mari maundu mao na mawoni mao na ni ndarugamirire hinya ucio na ngimanuva ka storm kau no muthio I let it go I made it through na
gutire mundu ngoragwo nguite thiini wakwa Nĩ maruraga out makoiga ucio no anga mũrimũ fulani. Nĩ maruraga out ona gukerwo ndikutobora na gukerwo maundu maingĩ. Mundu ogaga kuona akoiga ucio ndangiumira na ndaimira guga conclude so many other things how na ng'ani agereire maya na agikua kwa nini huyu hakufa ngina hizi mashida zote ni kwari na tondu twarehagwo tutaramenyeka ni twanako na ni njokageria Ngai ngatho ni gutumenya na kumenya ni tondu rucio nganyitirira mundu ungi itekumujudge kana itekwenda ajanjwo kana itekwenda emene ni tondu ru ucio ru ni o purpose iria Ngai akirire thiini wakwa. Yes. Okay. Hidio we Ndwari-ini at times mundu ni mundu. There's a time you need someone close to you. Onoko wi murwaru. Mundu ungihota guthikiriria, mundu ungihota kwiitururira, mundu ungiku understand, mundu ungikwenda. At your moment ndwekoraga kwina andu ta acio ati mundu ucio ni arakwenda no uri Ndwari-ini. Yes. Ni ndekorire ndi moko-ini ma andu a magegania. A magegania na ona noguo ndiriga ona hĩndĩ ndĩrĩ na Thanksgiving undu ucio ni urahinyĩrĩirie muno kwaria ni tondu ona hĩndĩ no ndagĩa depression ni ndoraga na kuria ndonagĩrĩrio guthie ni kwa mũturi wa mũiru na mutumia ucio ndari anyingata mutumia ucio ndari arega guguthambio gibatara guthambio mutumia ucio ndari arega gucokia nyumba na undu ucio ni ndirerire Ngai family yo ndikanage na Ngai athii na mbere kumaramia ni ndakoraga my counsel ona ka Victor ta gaka mugathie kundu kuria muguthie mukamukirwo ona my counsel turarite utuko mugima nake akihe counseling ndari anoga sister in-law ko ndaria kuheriera kuthambia kunjikira pampers mena njoroge matire manoga kuria ndanora nginya tauni ngathie ngacinachwo thimu ngaio indo arume aria majokagia nyumba gutire wanirepire kuria ndanenda kurathwo nginya ni thigari Ngai akamariria kamonia this an innocent soul mundu murwaru arume acio makajokia during the depression time. Yes. I remember gitoro wa depression. Yes. Wajire waingĩgira ngari ugathie andu amwe ni kwathie na the men nio majokagia nyumba na nikio ronire I have that muito ya kujua ya kwamba arume ni maheagwo perception yetari njega na nikio ronaga boy child ni ndiramurira muno tondu boy child ni athinikanirio no in the real sense they have been my support system kuma riria ndarwarire tondu ona riria ndagwire ngigwa ni undu wa kwaga riera mundu uria wahonokirie na uchukura na no boy child no ru conclusion isi andu maigaga ati boy child ati ni their dogs ati ni oru nieke ngwire angikorwo kuri andu ngoragwo hete gitio ni the boy child tondu acio no majokagia nyumba safe and sound itari na harm on eriku. Are you still on medication? I'm still on medication ya maitho na therapy ni ndiragikwo physiotherapy yondu wa coordination ya muscles na nerves na ni nyuaga dawa tondu ndarutirwo thyroid ni nyuaga gatawa kamwe before breakfast. So the challenge now is therapy na maitho na kunyua gatawa kau ka levothyroxine. Kaka ugonyo ginyali? Kau gonyua forever. Levothyroxine. Not forever. It's a hormone, dikoragwo na hormone. I refuse. Yes. I refuse. Ngai ucio acokirie maitho. Yes. Ndienda eherie kiugo kiu forever. Yes. Ukeherie kanwende gako. All right. Kiugo kiu forever. Ngai ni eheragia. He mutumia arari ha. Do you know there's a story we heard? Is it yesterday or the day before yesterday? Yes. I want you to listen to that testimony. Tondu mutumia ucio no ndimwitire a walking Bible. Arakwitire verse I think over 30. She's a walking testimony. She was here last year at a time like this. She has seen God. I want you to go and listen to that testimony. Ni alikinya na pressure. Na akerode kuona utora nyuaga da na ilisha. No thyroid squid. No. Kaya kile spare party. Amen. Agicokiria maitho. Na akigiriri indo ta kidney kuhutio ni dawa ici ciothe. Amen.
icio dawa nĩ kwa ihinda in fact rika tuge nĩ kũrĩkĩrĩria ũrarĩkĩrĩria dose Yes. But not forever. Amen. Okay, ona maitho nĩ mekũhona. Yes. Membre icio ũraria ũhoro wacio rĩ akiri wĩ ũkoragwo na spare part icio gũtakĩrĩ ndagĩtarĩ wĩna cio Amen. nena original Amen. ti ya cia China. Aida. Amen. Kana cia Korea kana cia Japan. Yes. Ajito ũhoro ũcio cia Thailand. Yes. No, ena iria original. Yes. Koguo na umenye we niwe wekire niwe wekire operation ya mbere. Yes. Akiumba mundu riu guti kindu atoi haria gikoragwo ini Yes. uwabatara kuoya ukecenjania ucio thire. Yes. That is it. Ako niwe bihana ngunie no ri. Yes. Yani ndakurora ngona Ngai. Amen. So anyway riu kiuria there's a lot of time wasted, but of course I know Ngai araiga ni akuria tondu we kiugo giake giticenjagia gutwikaga atite kiugo giake ukira ritwa riake wanyita that means akoigite ni arari hakiria giothe kiritwo ni memenyi ona ni agukuria. Amen. Kambuni ya Maryland Realtors Limited inyitanĩire na Baruthi wa Thayo TV nĩ ihotete gũkwenderia makĩria ma project 17 online. Ĩno nĩ kambuni ĩhotanĩire, nĩ njĩhokeku na nĩ kambuni namba ĩmwe ya ũheani wa title deeds Kenya. Na rĩu tũrakũrehera Atlanta Highway Gardens ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 55 kuma Isinya Town na ndagĩka 35 kuma Kajiado Junction. Tũrakwenderia buroti cia 50 by 100 wa thogora wa ciringi 670 ũrĩhe cash ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ciĩna title deed na title transfer nĩ free. Buku buroti yaku ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtia map kugerera namba ĩno 0798 008 008 kana 0720 203 721. Warie na Baruthi kana Mr. Maina. Maryland Realtors Limited. Title no nginya. Nikwenda kuria your age muno, but my question is of course ne jumi akene githiangite kuma ria warwarire tu ona tungere kumenya miaka yaku no kuongerea miaka 16. Yes. Now my question is there is a life lost hidden or warite niguo ka relationship ka marriage ka undu tangĩcirĩirie wĩ ndwari-inĩ ũritũhĩirwo. Do you still think ni gwĩkora hau? Are we expecting to see you ũgĩkorwo hikigana? Njugaga maundu ma Ngai ni ma magegania. Na njugaga Ngai no akinyanagĩria mahinda. Wiru yake ni hanikaga. Na ni undu ndiriragiria ati no ngenda nginya kugĩa na twana na kugĩa na muthuri. Na tondu full restoration ni yukite gutire hindi Ngai ahithaga ciana ciake ndundu. Na ni njui wega pio pio mundu wakwa ni muige ni Ngai neho na ni njui his time is the best. Okay. Yes. Very good. Yes. Godago maigwo. Yes. Ndageci ati no ikirie moko ni hinda rigwe kati. Yes. Riu kairitu gaka gegwitwo Karo ni karari na igongona na nikandikite mabuku ita itari nikandikite ibuku ni rĩo rĩu na ibuku rĩrĩ karandĩkire nĩ ibuku rĩretwo restored na nĩma nĩ acokete nĩ mũcokanĩrĩri nĩ mũcokie rĩngĩ my journey from scars to purpose. Rĩu kuguo nĩ ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ. Yes. I snapped out of 15 years of sickness by the grace of God. Yes. Ibuku rĩrĩ rĩronekana kũ nĩ njũra rĩandĩkire rĩna maũndũ maingĩ mũno rĩna mbica ciaku rĩna a lot of things na ibuku ingĩ recommend mũndũ wothe athome. Ibuku rĩrĩ no ũgũrĩre nginya mũndũ mũrwaru. Let me tell you, rĩrĩ ibuku nĩ rĩkũgũrwo nĩ andũ arwaru. Yes. Tiga andũ ahonu, andũ arwaru. Yes. Tondu eko nĩ mũndũ mũrwaru wĩ handũ kĩheo kĩrĩa ũngĩmũhe thaa ici kĩa goro nĩ ibuku rĩrĩ. Arĩthome amenyete onake no oime gĩtanda-inĩ. Yes. Yes. Wanyita ũhoro ũcio? Yes. Ibuku rĩrĩ nĩ mbia ciana
1500. Yes. Koguo murori kuri radio 1500 to promote kaire tugaka kae na igongona inene muno ria ku launch kuriri na ni ndaragurire kana ndiragurire na rio guku na ndirago support. Yes. Koguo na wina t-shirts na merchandise ciganona na ngwiciria Ngai ni aguteithia ni getho gya na undu ucio wa gukorwo andu mai support na njira nene muno koguo maybe no twire icio na cio ready atia na mundu angiciona ku ici ndirendia t-shirt ndirendia 800 kwina thermoses kwina hoods na this is the foundation area ndirambiriria ni ya gutembea na andu aria me devastated mundu anagerera ruo mundu ana reject in the society na also boy child. I'm ready guthie na mbere ku make others makene na ma smile tondu maruo ni maingi maragererwo. I want to be an ambassador of hope not only in Kenya but the whole world. Ni tondu Ngai angiritie ikiro ici cia mathina nigetha nganyitirira andu angi aria managerera na matire na mundu wa kumera utheri we haria na utire mundu wa kumera we mbeu igakura na riu this is the time na nijiguite restoration has come nigetha restore andu angi. All right. Yes. Mahe namba ya thimo. Yes. Na mundu ngiwa ni ekuma support ni undu wa therapy gwiciria no eke guo na mundu ngiigua ni ekugura ibuku riri ona agure me maingi no atumirwo na nja wa bururi no ugurira mundu wi Kenya rineanwo ona toro uguo tu no muteithie na njira ngio yothe rindu wa nginya therapy cio na ki ona kumu encourage na thaici na ndabatara ku encourage urabatara we mwenyewe ku encourage na but ndungiga kiugo ngimwera makanitha no etwaririe andu aria arwaru no etwaririe mundu anakorwo thiini wa Ndwari na ni akoretwo hinda iraya no mutume specifically kwanyua karirie mundu wanyu koretwo murwaru for quite some time ni gwiciria icio ni ciugo ciakwa kuri mundu wothe no mahe namba ya thimu cokera ringi. Namba ya thimu ni 0720 090 657 0720 090 657. Okay. Yes. Kiugo kia mwisho kirikiriria. Kiugo kia mwisho ngirikiriria Ngai niwe ukoragwo ena mubango munene iguru ritu ni tondu ni ndaigire ati ona ingikaremwo guthie ni ngakiritana nginye kuria Ngai anjiteire and with that ona ni ndirekire theology St Paul na ndirarikia na ndirekaga na online ona ruo rwakwa na kunyua dawa ndiakomire ati ngeiguira tha ngiuga ndire na potential na ni ngwira mundu wi hau gutiri undu uremaga njikite theology ngarikia na ni ndira encourage andu ni ndirahunjia kiugo giki kiega kia Ngai na ungeigua wena maundu kana handu urenda encourage the society. I'm open, call me and I'm ready to see the society becoming in the full purpose ya Ngai tondu Ngai o mundu eteirwo ithenya riake na ithenya ria Ngai ritihana ria mundu. Very true. Yes, na reke tumurikire tutuike kimuri turi muhuro uyu wa riwa. All right. Thank you. Etagwo Caroline Wairimu Ndungu ruriro ritwa riake na tungekona ugita na handu ungita haku nitugakena na undu ucio ndugacokeria Ngai ngatho tondu Ngai ni akwendete na ni njui ministry no ni ukumitwara kundu kuraya tule umagiriria andu na wikiraga andu hinya na utiega uri ruwa baro thothe ngurikiriria uguo tumana Caroline Wairimu Ndungu ru ni rugano rwake rwa gugwikira hinya rwa gukumiriria na kumenya ati Ngai no areka Ngai ucio wekaga maandiko macio tuthomaga tukaigua Ngai ucio wekaga ucio wekeire Danieli ucio wekeire Hana ucio wekeire Ruth ucio wekeire Sara Ngai ucio ari muoyo na ndukae guthangania mistake ile nene ungika wita mu Kristiano ni guthangania sasa
Koguo, God bless you so much. Asante sana na thank you nyodo wa mahinda macio twakorwo na mundu gitwo Caroline. Go ririkania ni gukuhete namba cia kuria ugenda kuigithia kuria Maryland project yetu Atlanta Highway Gardens ukuhura namba ya 0798008008 nigetha wikirio mafu na muno makiria no gukihura wahota gukora kwina offer mundu wito na ngurire deposit ni shiringi 100 tu trend ya 670k no anyito horosho broti ikomeire highway kuma ha studio guthia hau ni rami na bewe ngihura ni ya Mr. Maina no we CEO 0720203721 kuria wa safe box akoni urenda safe box abane 0798008008 na uhurire nigetha nguhe more details onorege gukinyira nero ima besha cigana kure gwa Cool Palace B&Bs niwe oracaria handu ungekoma na family yaku hindi no ya holiday. Cool Palace mena ngari yawe rakugira nginya airport we ndurabatara guya na stress cia gwetha taxi agaciathire cia ikurukire apana ngari menayo ya gukugira kure airport ya gutura nginya haria urathie wafcine ciao na muno makiria haria ugukoma. Ukuhura namba ya Cool Palace 07489900 makiria mothe nigetha makuire mena rumu iriku 1 bedroom 2 bedroom 3 bedroom studio apartment makuire umera nire kurenda makuire kana ukuona kia Burroad kana Rwaka kana Roysambu kana no nda kura twina ngari koguo haria hothe ungenda gukoma ri ni hair available na ni kuhota kuhakinya on time. Sasa ofisi yao cia hari ya Muthaiga Square first floor wing C room number 110 na wena weracaria tirazo tondu ni uraka kiria giothe uraka no kuraka nyumba ya flat roof urenda gwikira kuri iguru urenda gwikira guku the ground urenda gwikira riko urenda gwikira cioro urenda gwikira kwa ng'ombe urenda gwikira handu hothe no uhure na beno kana macerera hari ya bypass express Terrazzo Center hari ya bypass hari ya Ruiro bypass hakuhi na thibitari wa RFH wahituka thibitari wa RFH umete na Rwai bypass uraba kuhe ni urakinya hombere before kinyete thibitari ya RFH no umete na Thika Road uraba kuhetuka thibitari wa RFH na bayo ni 0798333000 0798333000 ndoshi wakarore mwega express Terrazzo Center duwe makugemeirie muthenya tone mareka ginya delivery services mageka installation makakurutira magegwikira reinstallation wewe na Terrazzo ya gatene ona ne maguthambagiria Terrazzo yo aiko ni tete sura yayo so aria now. God bless you so much. Thank you no gututhikiriria thank you no guturumirira o mundu ni ari wira wake icio ni wira wa Caroline Wairimo Ndongo na ngoka na wakumiriria riu ge subscribe ganduka hetukagwo ni horo toyo riria turaweana. God bless you so much.